Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte nawe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Kwĩhoka Ngai mũno na kũmũtũũrĩra, na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mahinda-inĩ maya na ithaa-inĩ rĩrĩ, twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, Tũkĩarahũrwo nĩ Ngai ũrĩa watũmbire nĩgetha tũmũgooce, nĩgetha tũmwambararie, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ndarahũrwo njuge Ngai nĩ mũhonokania, ndarahũrwo nĩgetha njuge Ngai nĩ mũtugi, ndarahũka nĩgetha njuge Ngai ũyũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta wa Ngai witũ, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. We nawe wĩ harĩa ũrĩ, twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV, twĩ live mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Facebook, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ na mbere na gũkũria page icio, na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ akamũgitĩra mũno na akamũmenyerera mũno, ona akamũhe wendo mũingĩ nĩ tondũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mũthenya wa Jumatatũ na nĩ ndĩretĩkia kiumia gĩkĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa atũharĩrĩirie na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩgetha kiumia gĩkĩ igũrũ rĩkorwo twĩna bĩba yarĩo, na tũkorwo tũgitĩirwo nĩ igũrũ, no nginya twĩnyihie, no nginya twambararie Ngai, na no nginya tũnenehie Ngai. Last week kũrĩ maũndũ matahingire marĩa wetagĩrĩra mahinge. Kwĩ maũndũ matahingũkire marĩa wetagĩrĩra mahingũke. Cokeria Ngai ngatho tondũ no mekũhingũka ũkĩyonagĩra ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, wĩ harĩa ũrĩ, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ndĩharĩrĩirie nawe wĩharĩrĩirie, ũtungata ũyũ tũhetwo nĩ Ngai rĩ, tũtungate. Ũtungata ũyũ tũnengeretwo nĩ Ngai rĩ, tũtungate. Mwathani arogocwo mũno. Na tũtaneka ũndũ o wothe, nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, tũheo rwĩmbo, kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega, nĩgetha twĩnyitithanie na kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona, nĩ tondũ nĩkĩo iburi rĩaku Nĩkĩo iburi rĩakwa. O mũndũ enyitithanie na iburi ĩ, tondũ mbura-rĩ, yerekera kura-rĩ, ndĩkurĩra. Mwathani arogocwo. O mũndũ ehumbĩre na iburi ĩ, tondũ iburi-rĩ, kwagĩa riũa-rĩ, kaĩ ndwĩhĩa mũtwe ĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, ngwenda twĩre Ngai, twarana hamwe na ithuĩ Mwathani. O ũguo tu. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na mũtumia wakwa na mũthuri wakwa. Twarana hamwe na ciana ciakwa. Twarana hamwe na andũ arĩa manjĩgiĩ. Twarana hamwe na niĩ maũndũ-inĩ makwa mothe Mwathani. Ndũkareke njonoke. O ũguo tu. Tũheo rwĩmbo, tũingĩre mahoya-inĩ, wĩtware mbere ya Ngai, wĩre Ngai, twarana na niĩ Mwathani, ndũkareke njonoke. Twarana na niĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ, ndũkareke njonoke. Ndũkareke njonoke nĩ tondũ wa ciana, ndũkareke njonoke nĩ tondũ wa mũthuri, ndũkareke njonoke nĩ tondũ wa mũtumia, ndũkareke njonoke nĩ tondũ wa ciana ciakwa, nĩ mawĩra makwa, nĩ biacara ciakwa, ndũkareke njonoke nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kĩgongona, twĩnyitithanie na kĩgongona kĩa Ngai, tuge kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtigũconoka Mwathani, tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, nawe Ngai ndũkareke tũconoke nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na tũcokerie Ngai ngatho o ndagĩka nyinyi nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire na gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũkĩharĩrĩria niĩ nawe kũingĩra ihoya-inĩ twahewo rwĩmbo. God bless you. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga Magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai nĩ twĩrirĩirie ũtwarane na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndĩrirĩirie wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ twĩ ta kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV. Twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũkwendete mũno Ngai wa igũrũ na tũkerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. We nĩwe hinya witũ na we nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twĩrirĩirie ũtũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Korwo wĩ Ngai witũ haha tũrĩ harĩa tũrutagĩra mawĩra ona mĩciĩ-inĩ itũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũthurĩte. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya tiga nĩwe Ngai ndingĩhota na ndingĩtoria. Nĩwe ũhotanĩire athuri aya, nĩwe ũhotanĩire atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. We nĩwe ũmahotanĩire, we nĩwe ũtũhotanĩire rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio Ngai. Kiumia kĩrathirire ũratũhotanĩire na ũrareka gĩthire, na rĩu watũhe ningĩ mũthenya ũngĩ rũcinĩ rũrũ, watwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, ona meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ twĩrirĩirie ũtwarane na ithuĩ kiumia gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na maũndũ mothe marĩa twĩrirĩirie moke moko-inĩ maitũ, tondũ nĩ ũratwarĩirie na ũratwĩra ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Reke nyamũkĩre hinya na ũnene waku na ũtorania waku. Reke nyamũkĩre ũgitĩri waku na favor ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Reke nyamũkĩre gwĩtĩkĩrĩka, reke nyamũkĩrĩke ũtungata-inĩ waku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Reke njĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani ũtungata-inĩ, mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ ndĩ moko-inĩ maku. Ũtungata-inĩ na mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, mũthamaki wa thamaki, athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ithuothe twĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩrĩria na ũtugi na wega waku. Ĩtĩkĩra kũrũa mbara ciakwa ciothe, ĩtĩkĩra kũrũa mbara cia ndungata ici ciothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana ndĩ mũndũ, ririkana andũ aya nĩ andũ, ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No nĩ ndĩrirĩirie mũno Mwathani kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ ndĩrirĩirie mũno Mwathani ũhotanĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ twĩharĩrĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtikae gũconorwo nĩ thĩ, tũtikae gũconoka Mwathani. Ngai nĩ thengio, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũhĩtagia, nĩ tuorotaga, no wĩ Ngai mwega, tondũ nĩ ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Mũthamaki, thamakĩra meciria maya makwa, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra moko maya makwa. Rĩrĩa ndamambararia na igũrũ, ndungata ciaku ikĩamũkĩra hinya mwerũ, ũkarekereria hinya Mwathani. Rĩrĩa ndametĩria kũhona, ndungata ici ikahona. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ĩtĩkĩra kumaga ciugo iria ndaria thutha, nĩ tondũ nĩwe ugĩte thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, nĩ ũriumaga ciugo cia andũ aku thutha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Rũa mbara thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rũĩrĩra athuri aya mbara ciao, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marũĩrĩre mbara ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hotana mĩkĩre-inĩ yao yothe ya maũndũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa tũtegũtigithĩria kwanĩrĩra, kuga nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra, tũtigũtigithĩria kuga Jesu wĩ mũrũ wa Ngai, tũtiĩtigithĩria. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai, na ũtorania nĩ waku mũnene wa nene. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, we wĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, njiguĩrĩra tha, ũririkane ndĩ mũndũ. Hotanĩra maũndũ mothe Mwathani, marĩa maharĩrĩirio na marĩa tũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tondũ tũnyitithanĩtio nĩ kiugo gĩaku, tũnyitithanĩtio nĩ wega waku. We nĩwe ũharĩrĩirie kanitha ũyũ wa rũcinĩ, na nĩ thengio nĩ kũũharĩrĩria. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Niĩ ndirĩ ho, ndingĩhota, no we nĩ ũhotete. Nĩkĩo tũkumĩte thutha, we Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra twakũhoya, Jehova ũgatũcokeria mahoya maitũ. Nĩ twĩrirĩirie mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tũkwendete Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti mĩtheru, nĩ ĩhagia, nĩ yumaga njĩra-inĩ ciaku, no tũrekere, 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 nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, harũrũkie hinya na ũhoti waku. Nĩ kũrĩ na mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩakwa wa kĩgongona gĩaku. He ũgĩ wa gũkua mũrigo ũyũ, he ũgĩ wa ũtungata ũyũ, he ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũhumbe riri waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoranĩria ta ũrĩa watoranĩrie ndungata ciaku cia tene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na kũnyitĩrĩra na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio Mwathani. Theria moko maya maitũ, theria meciria maitũ, reke twĩtĩkĩrĩke nĩwe rũcinĩ rũrũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Mũthamaki tũiguĩrĩre tha. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Athuri aya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai ũtũgomithanĩtie hena gĩtũmi. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Andũ aya nĩ andũ aku, na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩo mathure, no marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Maũndũ mothe tũharĩrĩirie kwambĩrĩria na gwĩka me moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, twarana na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twarana na ithuĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio, nĩ thengio Jesu, kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ, kuma ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Watwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ. Nĩ thengio Jesu, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio we mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku, ndũkareke tũcae, ndũkareke tũgerere ruo-inĩ. Tũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, merirĩria-inĩ ma ngoro citũ ona meciria-inĩ maitũ, tondũ meciria maitũ na merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũtũra tũgũkenetie na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩ kwambararia kiugo gĩaku na gũkũnenehia. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe twendete na nĩwe tũkwambararia. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. TV-inĩ ĩno Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũtungata wothe tũgũtungata, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Mĩrutĩre yothe ya wĩra ya andũ aya aku, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Twarana nao, magitĩre, mamenyerere, tũrĩithie Ngai nĩ tondũ tũrĩ aku. Tũhumbe riri waku, tũhumbe ũhotani nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Nĩwe tũgũtwarana nawe, nĩwe tũgũtwarana nawe, nĩwe tũgũtwarana nawe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũikara twĩhokete Ngai na twetereire Ngai. Ihoya rĩakwa kiumia-inĩ gĩkĩ, maũndũ macio ũragerera thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Mahoya macio ũragerera thĩinĩ wamo, Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Mbara nĩ nditũ, No ndũgetigĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ Ngai witũ nĩegũtwarana hamwe nawe. Ũru ũrĩa wothe Caitani aharĩrĩirie, ndũkae kũmaka, tondũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩegũtwarana hamwe nawe, tondũ we nĩwe Ngai athurĩte na akamũra. Niĩ nĩ niĩ Ngai athurĩte na akamũra, na Ngai nĩegũtwarana hamwe na niĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũthaithĩte Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, nawe ũthaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe ũrathiĩrĩrwo wĩra-inĩ, kũrĩa guothe ũrona ta kwĩ hinya kambuni-inĩ, kũrĩa guothe ũrona ta kwĩ hinya mũikarĩre-inĩ wa kĩmũciĩ, kĩbiacara-inĩ, Ngai witũ nĩegũtwarana hamwe nawe. Tũmũthaithĩte na nĩtwamũthaitha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩegwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tondũ nĩ Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ-inĩ waku Ngai nĩegũtwarana hamwe nawe. Mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ Ngai nĩegũtwarana hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Nĩngũkiraga ngeciria ũhoro wa Ngai gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ngona nĩ ũndũ wa bata mũno ũtũũro-inĩ ũrĩa tũtũũrĩte thĩinĩ wa ũtungata. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta Ngai gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie rũgendo rũrĩa ũthiĩte, ta wĩcirie matukũ marĩa ũikarĩte, no ngũngĩkĩhota kwĩgererera matukũ marĩa matigarĩte. Maya ũraigua rĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ, ndũreke tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ mothe rĩ, ndũreke Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Moritũ-inĩ, mohũthũ-inĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa makũrigicĩirie, Ngai witũ nĩegwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bata nĩ kũmũ-welcome rũgendo-inĩ rwaku. Ũgĩthiĩ rũgendo-inĩ rũrĩa ũthiaga rwa o mũthenya rwa getha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, wonaga tarĩ kawaida, no ti kawaida. Ngai nĩ ndoimagara ndathiĩ wĩra-inĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ngai nĩ ndakinya wĩra-inĩ wakwa, ĩtĩkĩra gũtindania na niĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana na niĩ wĩra wothe ngũkorwo ngĩruta. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ ũĩ nginya hau ũkoragwo wĩra-inĩ, nginya kũu ũrutaga wĩra, arĩa wonaga ta mumĩranĩtie ngoro nao no makorwo marĩ thũ ciaku. No makorwo marĩ thũ ciaku. Ũtangĩra Ngai atwarane hamwe nawe, ndũngĩtaũkwo nĩ thũ, ona ndũngĩmenya thũ. Mwathani arogocwo. Andũ acio wonaga magĩgũthekia, angĩ nĩ magũthekagia nĩgetha makũhũthĩre. Makũhũthĩre ũru. No nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Wona wetĩkĩra kwĩra Ngai atwarane hamwe nawe, nginya ona acio maragũthekia no hinga, Ngai nĩegũgũtigithũkania nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manakorwo me kĩrĩma-inĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua, magakoraga maũndũ makĩmagarũrũka ũrĩa mategwĩcirĩtie. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe tũraririe nake mũthenya wa ira na ndĩramaka mũno. E bũrũri-inĩ wa UK. Na ndĩrakora nĩ mũthuri twanatũra nake mũno mwena wa Gĩthũngũri taũni. Na Ngai akũrathime. Aranjĩra tondũ e kwa mwanake wake, ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, erirwo nĩ mũka wa mũriũ, ũcio nĩ ũrimũ, baba ndikwenda ũrimũ, gũkũ gwakwa tikuo gũka gũthondekera kanitha, na nĩ mũka wa mũriũ ũramwĩra. Waga kũrĩa Atĩrirwo atĩrĩrĩ, waga kũrĩa rĩ, ndege ĩyo ĩngĩ ĩroka nĩyo ũkũingĩra ũcoke nayo. Gũkũ ithuĩ nĩ ũrakorire tũtekũrĩa, nĩ ũrakorire tũkĩhinga. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ maritũ. Tiga Ngai, aranjĩrire tiga Ngai ararĩ mwena wakwa rĩ, nĩ ingĩraririe kiugo igũrũ rĩa mwana ũcio wakwa, na nĩ ingĩraririe mũgambo. Niĩ rĩ, ona ndiabangĩte thabarĩ ya gũthiĩ UK, nĩo manjĩtire. Mwanake akĩnjĩra ũka baba ũtũcerere, tondũ nĩ erigĩte gũtigwo nĩ mũtumia wake. Ũtige gũikara wĩ wiki ĩ, wambe ũhurahurũke. Bwana asifiwe sana. Akĩ-introduce nĩ mũndũ YouTube-inĩ yakwa. Ona ũrĩa ũramũ-introduce akĩmwĩra ũyũ nĩ ndĩmũĩ, ona ndamũhũrĩra thimũ nĩ ũkũigua nĩ ekũmenya. Bwana asifiwe sana. Na noguo agĩkire, no ũrĩa wamũ-introduce akĩmwĩra niĩ tũtikiũaine, no ũrĩa arathiĩ kwĩrwo ũhoro wake agĩkorwo nĩ anjũĩ twĩ gĩthũngũri. Rũgendo rwake aranjĩraga nĩ rũritũ. Ona arerira aragĩrĩte kĩ kwa mũriũ, tondũ atigĩrĩire andũ aya nĩ ahonoki, nĩ andũ moĩ ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, no rĩu mũka wa mũriũ nĩ amwĩra wehinga rĩngĩ ũingĩre ndege ĩyo ĩngĩ ĩroka, ona ũkarigwo atĩrĩ kana ĩroka hau nja hao. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩra icio nĩ irio cia mũgendi mũthee, na irio icio ingĩaga rũgendo na no rũritũhe, tondũ ũgũgĩthiĩ ũkĩrĩaga kĩ? Kũnyũrũrio, kũrumwo, kũmenwo, na gũtiramakania. Nĩ ũkũnyũrũrio nginya nĩ kahĩĩ, nginya nĩ kairĩtu, nginya nĩ watchman ũrĩa wĩ gate-inĩ. Nĩ ũkũnyũrũrio nginya nĩ mũndũ ũrĩa ũreciria ndangĩkũnyũrũria, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũmĩrĩria, no wĩre Ngai, no thaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Aranjĩrire Ngai atangĩndeithia rũgendo-inĩ rũrũ ndĩna ruo, na nĩ rwa mwana wakwa njiarĩte wa mũmwe, mũirĩtu ũrĩa ahikirie. Ndarangerithĩria ruo-inĩ rwa kũnjinũra, ndarangerithĩria ruo-inĩ rwa kũnjagĩra gĩtĩo, no arangerithĩria ruo-inĩ rwa kũhatĩrĩria nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa njetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Aramwĩrire atĩ kanitha icio cia kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ciathirire. Hĩndĩ nĩ yathirire ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Kwĩhinga kũrĩa na kũnyua gwakoragwo hĩndĩ ya Jesu Kristo na Musa. Ndĩrakĩaria ũrĩa arakĩnjĩraga. Mwathani arogocwo. Ndĩramenya atĩrĩrĩ, aciari na ciana nĩ marageranĩria ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Waya gũkorwo nĩ ũragererio ruo-inĩ nĩ mwarĩguo kana mũrũguo nĩ tondũ wa ũhonokio, tiga kũmaka, ĩra Ngai ruo rũrũ ndĩragerera thĩinĩ wa ruo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani, ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ agacoka akahũrĩra thimũ aciari ake, tondũ aciari ake makĩrĩ oho erĩ, ũndũ ũrĩa wang'ũrĩkirie mũthuri ũcio mũno. Na rĩu rĩ, ũmenye territory-inĩ ciene. Aranjĩraga atĩrĩ, na rĩkorwo nĩho wĩitũ gĩthũngũri, nguma ũguo njĩkĩrĩte maĩ kanua thiĩ ngĩbucabucagia ĩ, ngore nĩ ndakinya hau kamba ndue maĩ. Ĩ nĩ marakara ndakae kwaria. Rĩu gũkũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ndininĩte mĩeri 5, ndininĩte mwaka. Bwana asifiwe sana. Ruo-inĩ rũrĩa ruothe ũragerera thĩinĩ wa ruo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, ĩra Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ ũnyitĩte. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ njũĩ wahota gũkorwo ũkĩgerithĩrio ruo-inĩ nginya nĩ gĩtonga gĩaku. Andũ arĩa ũngĩciria makwarĩrĩria matingĩkwarĩrĩria. Ĩtĩkĩra kwarĩrĩrio nĩ Ngai na wĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ũreciria nĩ ũteithio waku ti ũteithio waku, no Ngai etĩkĩrire gũtwarana hamwe naniĩ, na etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Thaitha Ngai, na niĩ ngũthaithanĩrĩre Ngai, nawe ũthaithanĩrĩre kũrĩ Mwathani. Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, miumagarĩre-inĩ itũ yothe, Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũkorwo ĩ nditũ, ngoro yaku nĩ ĩtige gũtitikania. No rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte rĩ, toria Ngai ũrĩ hamwe na niĩ rũgendo-inĩ rũrũ, ũrĩ hamwe na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ũrĩ hamwe na niĩ wĩra-inĩ ũyũ ũhete wa kũruta. Na wĩra ũyũ ũrangerithĩria ruo-inĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ ũrangerithĩria ruo-inĩ nĩkĩ? Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5, nĩ twakinyĩtie kamũra-inĩ ga 25 na 26, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma nĩgetha tũmĩrĩkie, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa chapter 6. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ ona niĩ andathime na andoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wĩra-inĩ ũyũ Ngai ahete etĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Na ta reke ngwĩre, nĩ tũgũtoranĩrio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ nĩ njetereire hotanĩrwo nĩ mũthamaki wa athamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ njetereire hũranĩrwo na ndũĩrĩrwo na ndoranĩrio kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ihinda nĩ ikinyu tũthaithe Ngai, twĩtĩkie Ngai, etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ruo rũnene mũno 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 mũtumia agĩcokeria father in law na akĩmwĩra gũkũ gũtiĩhingagwo kana nĩ arona mũndũ wĩhingĩte kũu. Nĩ ndĩrathekereire mũthuri ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa mũno, na ndĩrathekire aranjũria ndũrĩ watiga gũtheka gĩthirĩ ona rĩrĩa ndĩrakũhe mathĩna ta macio ma biũ biũ, na ndĩrakuonire ndĩrona ta ndĩ mũciĩ nĩ gũthekerera. Ndamwĩra rĩu baba witũ ningĩaga gũtheka rĩ, ndingĩhota gũtungata, tondũ nĩ kũmenya irio cia mũgendi rĩ ũrĩa itariĩ nĩ ndũrũ ĩ. Ta reke ngwĩre, wona Ngai akĩra Isiraeli mathĩnje kabũri ka mwĩrĩ ũmwe na makarĩanĩrie na indo ciothe na nyeni iria ndũrũ, nĩ kũmenya rũgendo nĩ rũritũ rwa gũthiĩ kũrĩa ciana cierĩirwo, nĩ rũritũ, nĩ rũritũ, nĩ rũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, rũgendo nĩ rũritũ. Nĩ ũkarĩa ũkaigua tarĩ biribiri wameria, nĩ kiugo kĩrĩa ũraikio, na warora kana karĩa karakwĩra rĩ, nĩ kana kanini mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũmenyerera mũno, tondũ ndũgecirie irima atĩkĩ irima rĩrĩa wenjeirwo wĩ mũgendi wa mũciĩ wa igũrũ, rĩrenjwo nĩ rĩimba, rĩramba kwenjwo gwaku mũciĩ. Wahĩtũka rĩa gwaku mũciĩ, ona macio ma kũu kwa neighbor nĩ ũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie ũru na kĩgeranio kĩritũ kĩramba kuma na hau nja, kĩramba gũka gwaku mũciĩ, wambe ũgererio kũu, ariũ na arĩ ithe witũ. Wahĩtũka gĩa kũu mũciĩ gwaku, wone Ngai nĩ atwarana hamwe nawe, na ndũnaria na ndũnanyura, ũgetĩkia ti itherũ nĩ Ngai wĩho mũigua-inĩ ũyũ, irima-inĩ rĩrĩ, gĩthukĩ-inĩ gĩkĩ, tondũ ithukĩ iria nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra andũ ũhonokio-inĩ ta ithukĩ iria ciĩ nyũmba, ta marima marĩa menjetwo nyũmba, ta ũru ũrĩa wathĩrĩirio mĩciĩ. No Ngai nĩ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiũĩ kũrĩa thĩ ĩrorete. Ndarutĩirwo ũira Saturday nĩ mũndũ ũmwe ngĩmaka. Njĩraga Ngai nĩ amaririkanĩte na Ngai nĩ amahotanĩire na maũndũ-inĩ marĩa maitho monaga. Mũtumia ũcio ahũthĩrire. Bishop, maũndũ-inĩ marĩa maitho monaga rĩ, me mega rĩ, na me ma bata rĩ, macio rĩ, me moko-inĩ maitũ niĩ hamwe na mũthuri wakwa. Bwana asifiwe sana. No atĩ mũthuri wake nĩ oimagarire agĩthiĩ bũrũri-inĩ ũmwe arutaga wĩra wa IT. Nĩguo anjĩrire. Na agĩthiĩ bũrũri wa Nigeria. Na athiĩ agĩcoka anjĩrire atĩrĩrĩ, mũtumia, ũhonokio rĩ wacokire wĩ kuota. Na nĩ atigĩtie gũthiĩ rĩngĩ rĩmwe. Na ndahiũhe gwĩciria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa angĩka hihi. Akiuga ageciragia mũthuri nĩ kũnoga, ndarenda gũthiĩ kanitha, ndarenda gwĩka atĩa. Akiumagara mahoete na pastor wao, ndarenda kũmuona. Ũguo kĩambĩrĩria kũnyira rĩ, ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ ũhonokio waku wambĩrĩria gũikũrũka. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ ndĩmũheage mawĩra mamwe nĩgetha mũkemenya na mũgetaũkwo, to twĩ rũgendo-inĩ na mbara nĩ nditũ. Agĩthiĩ rĩa kerĩ akiuga ndarenda kũhoerwo nĩ mũndũ. Oka karũtha karĩa okire kanini akiuga ndarenda kũhoerwo nĩ mũndũ. Na agĩthiĩ na agĩkĩruta wĩra na agĩũka na mbeca nyingĩ mũno. No nĩ okire na kapaco, okire ahithĩte mũno. Na akĩrwo gũkaiga rungu rwa gĩtanda kapaco kau. Na nĩ kapaco kararĩa biscuit. Niĩ makĩte nĩ kararĩa mũthiguiti kapaco kau. Na gwĩka kaigĩre kĩrĩa kanini akaige kĩraini agaikagia biscuit hau. Mũtumia akĩona mũthuri hena kamũrigo kana ko nĩ mamũtũnga airport na kamũrigo atararekia, agĩciria hihi nĩ mbeca ĩ. No akĩmũria atĩ hĩ, ko mũthĩ taroka wĩyaũrĩte mĩrigo yothe ũtaranengera mũrigo ngũtwarie. Akĩmwĩra we wendete inegene mũno we, nginya tũindo twakwa twathiri no ngĩgũkũnengera. Mũtumia agĩgĩkira. No makĩgeithania airport gũtiarĩ mwathani agocwo. Mũtumia mwĩrire mwathani arogocwo ithe wa Mary, ke tũhũthĩre ithe wa Mary. Mwathani arogocwo ithe wa Gladys. Nĩ kwega, nĩ kwega, nĩ kwega mũno kũu nyuma. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũyũ ũira nĩ ũhotanagĩra andũ a Ngai. Ũira nĩ ũhotanagĩra andũ a Ngai. Ũira nĩ kĩndũ kĩa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kuga mwathani arogocwo, Jesu nĩ mũthamaki, nĩ ahonoketie na akamenyerera. Ũira ũcio nĩ ũhotanaga. Magĩkĩinũka mũciĩ. Mũtumia agĩkĩona to njĩrirwo nĩ indo cia thiri rĩ, ndigũkĩenda gũtinda ngĩcokora ĩ, ndigakore rĩngĩ nĩ document cia maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ndamenyire mũthuri akĩoya karaĩ na akĩiga kapaco gake hau, no agĩcoka agĩkĩohorania indo bagi-inĩ, gũgatuĩka no ta cio we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei mwĩre andũ a Ngai, mwĩtigĩrei Ngai. Mũtumia akĩona mweri wa mbere mũthuri nĩ aragũra mĩthiguiti na ndarona akĩhe ciana, na mũthuri ũyũ ti mũthii nduka, ti arĩa mangĩtigĩrwo tũmaũndũ ũguo twa mũciĩ mahingie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Akona nĩ oka na kamũthiguiti bagiti igĩrĩ agatũikia hau, no nĩ tũrarĩo. Magĩcoka gũkinya mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, wa gatatũ rĩ, kĩrĩa kĩrĩa mũthiguiti rungu rwa gĩtanda nĩ gĩkũrire. Na to mũthiguiti tũkĩra, to mũthiguiti tũkĩrarĩa, nĩ kĩbunga macho, nĩ nyoka mararera, mũthuri ararera. Na o ũrĩa ndikia mĩthiguiti, njĩra ikahingũka na kũu cia maheni cia ngoma. Mũthenya ũmwe mũtumia akĩra mũirĩtu wake, ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩwe ũkũrutania kũu, ũrutanie guothe, ũthamie itanda icio, ũthambie na nithambie na gũkũ gwa ciana. Mũirĩtu agĩkora kĩraĩ gĩtaragucĩka. Mũtumia ũcio na nĩ arathamire gwake, arera mũthuri, tigwo na nyoka ciaku na ndaimono ciaku, tũtirĩ Ngai tũratungata nawe. Rĩu arakĩendaga kũmenya ũrĩa angĩgĩka kana nĩ arakĩhirie, no kũu gũkĩrĩ ũrĩa tũrakĩaririe nake. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ Ngai gũtwarana na mũtumia ũcio, akorire list igũrũ rĩa kĩraĩ kĩu, irigithathi rĩake nĩrĩo rĩgũthiĩ rĩa mbere, irigithathi rĩa kerĩ. Mũthuri ũcio endaga kũgũra, hena indo iria endaga kũgũra. Akĩrehe ciana ihenya, akiuga ici ticio ikũgũra helicopter, reke ikare, ici ticio ikũgũra ndege. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtitige kwĩhoka mĩhianano. Ngai ũyũ nĩkĩ atangĩkũhe? Nĩkĩ Ngai atangĩkũhe? Ndwĩhoke Ngai ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, nĩ mbara nditũ, na ona ithuĩ rĩ nĩ tũmenyaga nĩ mbara twaingĩra thĩinĩ wayo. Na tondũ mũndũ ũyũ nĩ orĩire moko-inĩ maku rĩ, ũmũthinĩkanie. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ mbara-inĩ iria ciothe ngũgerera thĩinĩ wacio nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia oigire, ndikwenda nginya nguo cia ciana, ndikwenda nginya ona nguo ciakwa, ndikwenda ona iheo iria ciothe ũndeheire, ndikwenda. Reke ngakue nĩ thĩna no ngona Ngai. Mũthuri agĩkĩmwĩra gũtirĩ Ngai. Mũtumia akĩmwĩra ndikũbicana nawe, but nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na ndirĩ kĩndũ gĩaku ngwenda, staki. Bwana asifiwe sana. Hĩ, nĩ kũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na andũ nĩ ariku ũhoi-inĩ wa mĩhianano, no rekei tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Jesu Kristo etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tene tuonaga tarĩ atumia atheri mathiaga ũgo-inĩ, ĩ tũkĩaria ma, twaiguaga atĩrĩrĩ, mũtumia ng'ania nĩ mũrogi. Niĩ ndirĩ ndaigua mũthuri ng'ania nĩ mũrogi, ndĩraigua rĩu. Kana nĩ mathiaga nĩ tũteragwo, kana nĩ tũtamenyaga, kana athuri hihi mathiaga ũtukũ. Angĩkorwo ũyũ nĩguo mwaki ũrĩa Jesu Kristo okĩte gwakia, ndigano nĩ ikũgĩa, tondũ tũtikũrongoria ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndehitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, ndakũhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, na andũ arĩa matuĩte matua, aranjirie ndikũbario nyũmba, ndikũbario ngari, ke ngorwo ngĩbario muoyo wa tene na tene, na ciana ici ciakwa ihonoke. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihoya iritũ, nĩ ihoya iritũ. Reke twambe tũgarũre ithaa. Na tũheo rwĩmbo tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa roho kirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhuko wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twehitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ũgĩtherie na ũkĩamũre arĩ we, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũtigithũkanie na ũru wothe wa Caitani, na ũtũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra Ngai itaiguaga, Ngai itaragia, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai arotũhitha mũno, tondũ thĩ nĩ ĩgarũrũkĩte, andũ nĩ magarũrũkanĩte na ũrĩa ng'ũrũ, andũ makehoka mĩhianano makahoya Ngai ng'eni. Bwana asifiwe sana. Ona tiga nĩ mwarĩ wa ithe witũ gũkorwo nĩ mũhoi Ngai, thikũ icio mĩeri ĩĩrĩ ĩtatũ ĩna kũringana na akĩnjĩra nĩ angĩhobanĩirio maũndũ-inĩ, no nĩ aiguire nyũmba nĩ yaninwo, nĩ yathira presence ya Ngai, na agĩsensi kwĩna ũndũ mũũru, no akĩra Ngai amũguũrĩrie nyũmba ĩno nĩ yathenga, nĩ kwagĩa gĩko, na nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte, nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie. Ona ũngĩingĩra kanitha-inĩ ũguo ũmenye kanitha ndũrĩ presence ya Ngai, nĩ harĩ mũrukĩ ũrĩa andũ a Ngai maiguaga na maniũrũ, no nĩ gũgĩkoragwo nĩ harĩ level ĩrĩa mũndũ agĩkinyĩte hau. Ndikwenda kwamba kwaria mũno thaa ici, ũkaigua kwĩna kamũrukĩ karathiĩ gatarĩ kega, ũkamenya gũkũ gũtirĩ presence ya Ngai, nĩ kũrekereria gĩko, na gĩko kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩritũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amũiguĩrĩre tha na anjiguĩrĩre tha, na ahotanĩre na akũhotanĩre. Na matua mangĩ mũndũ agĩtua matua, ũthaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe, tondũ nĩ maritũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 5 kamũraini ga 25 na kamũraini ga 26, na tũthome ũguo 27 na 28, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa ibuku rĩa Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, O namo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke oimwo nĩ irĩ. Hau tũtikwaria rĩngĩ, githĩ tũtiarĩtie mũno ũhoro wa raini ĩyo? Nĩ ũndũ-rĩ, thĩinĩ wa andũ akwa nĩkuonekaga andũ aaganu, nao maikaraga meiguĩte, o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura, mambaga mũtego makagwatia andũ. Haha nĩho ngwendaga twambe twĩcirie hanini ũhoro wa mambaga mĩtego hau ũkururĩre makagwatia andũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ, mambaga mũtego makagwatia andũ. Mĩtego ĩrĩa yambĩtwo rĩera-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai nĩgetha ĩgwatie andũ, ĩngĩona andũ matirahota kwĩruta thĩinĩ wayo. Mĩtego ya maroho ĩrĩa yambĩtwo nĩ mĩingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩtego ĩrĩa yambĩtwo ya kũgwatia meciria ma andũ nĩ mĩingĩ. Rĩera-inĩ rĩrĩ rĩna ũici wa ngirĩndi, tondũ rĩraiya meciria ma andũ na magatahwo na magatigĩrĩra nĩ mathinĩkanio kwa ngoma na makaingĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ nĩ mĩtego yambĩtwo ya kũgwatia andũ. Ũkoragwo rĩera-inĩ rĩrĩ, Facebook-inĩ, YouTube-inĩ ici na online na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna mĩtego ĩkuo yambĩtwo ya kũgwatia andũ, na tondũ we wĩ ndungata ya Ngai na wĩ mwamũre, ndũgetĩkĩre kũgwatio nĩ mũtego ona ũmwe wa gũtũma ũcoke na thutha kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa mĩtego ĩrĩa yambagwo, yambagwo nĩgetha ona ahoi Ngai magarũrũke na magarũrwo meciria. Ndĩraria mĩtego ya ũrĩa mũũru ĩrĩa yambĩtwo nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, na nĩ tondũ wa ngoro ĩyo yaku na meciria maku, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa yambĩtwo. Ona thaa ici matiranoga nĩ kwamba mĩtego nĩgetha makũgwatie. Mĩtego nĩ yambĩtwo ya mwĩtĩo na mwĩyonanio thĩinĩ wa nenda-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio. Onawe wona Gĩthirĩ nĩ aronania kĩrĩma kwao na agĩthiĩ gũtua kahũa kwao, ũkoiga ona Gĩthirĩ no mũndũ, nawe ũgekĩra rũciũ ũkĩruga ngwacĩ. Mwĩtĩo na kwĩyanĩka ndĩronire nĩ mũtego ũmwe mwambe ũkũnyitia mbeũ njĩthĩ, tondũ andũ matirenda gũkĩrwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwĩgana nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ andũ matangĩteithũrĩkana, andũ egani, andũ eĩ, nĩ maandĩko marahinga. Yes, mũndũ areyonania nginya ena night dress agĩthiĩ gũkoma, mũndũ aigĩra tũnyeni metha-inĩ na tũthũkũma, nĩ tũnyeni na tũthũkũma kana twĩtagwo atĩa? Ĩĩ tũu na tũmaini, agatũhũra mbica, tondũ nĩ mũndũ mwĩĩ, nĩ mũndũ mwĩgani, nĩ mũndũ ũtangĩteithũrĩkana na roho ũrĩa wĩkuo mũhuro wa riũa. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩreciririe ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ndĩrona tũrĩ anyite, tũrĩ anyite mĩgwate, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, tondũ mĩtego ĩno nĩ yambĩtwo, Ngai tũtigithũkanie nayo ithuĩ, tũtikae kũnyitũkio nĩ mĩtego ĩno, tondũ nĩ yambĩtwo. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, na wakorwo nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ uge ameni. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ kũhinga kĩrahinga. Andũ eĩ, andũ egani, andũ etĩi, Bwana asifiwe sana. Mũndũ arakuonia nginya kĩoro kĩrĩa agathiĩ rũciũ, atĩ ndarĩa irio ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuohwo meciria nĩ ngoma, nĩ kwambwo mĩtego, nĩ mĩtego kwambwo nĩgetha ĩgwatie andũ. Andũ mariganĩrwo nĩ ihoya, andũ mariganĩrwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwambĩrĩrie gũ concentrate na social media, ũmenye ng'ania thire kũ na akinyire kũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, tondũ mĩtego ĩno nĩ ĩtegetwo na ĩtegeirwo andũ arĩa athingu ĩmanyitũkio na kwahotekeka. Ariũ na ithe witũ, nenda-inĩ ici twĩ nacio nĩ tũthaithei Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ka message ga kũnjinũra gaka gatigakũmakie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ etĩkĩre hamwe na ithuĩ, nĩ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Tũkĩingĩra nenda-inĩ ici ciakorwo itirarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, tigana nacio. Bwana asifiwe sana. Nĩcio ndĩraria ũhoro wacio na ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga kwĩna mĩtego mĩambe nĩgetha ĩgwatie andũ. Ũkoragwo nenda-inĩ ici kwĩna mĩtego mĩambe, mũndũ mũgo akĩgathĩrĩria ũrĩa mũthuri arathire araiya mbũri kũndũ, aranyitwo nĩ njũkĩ iramũtwarĩra. You see, wona ũguo wĩ wa ngoro hũthũ ũkamenya anga kaba kwa mũndũ mũgo. Nĩ mũtego mwambe mũritũ mũno na ti aingĩ mekũwĩtiria, no arĩa Ngai witũ atwaranĩte hamwe nao, Ngai witũ athurĩte na akamũra, nĩ megũtoria. Ariũ na ithe witũ, atĩ mambaga mũtego makagwatia andũ. Mĩtego ĩrĩa ĩrambwo rĩu ti ya thia kana nyamũ cia gĩthaka, nĩ ya kũgwatia ngoro ici ithurĩtwo nĩ Ngai na ikamũrwo. Ũrona nginya maũndũ ma ũrathoni nĩmo marekĩrwo nenda-inĩ. Nĩ twagwatirio nĩ rĩera rĩrĩ, no Ngai tũtigithũkanie na ndaimono ĩno. Mĩtego ĩno yambĩtwo tũtigithũkanie nao, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ona rĩrĩa twĩ rĩera-inĩ rĩrĩ. Mwathani, Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrwo ndĩrerwo nawe rĩ, ndwehere YouTube-inĩ na wehere kĩrĩa-inĩ, ai, na wehere Facebook-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ message ta ithatũ ũguo igĩrĩ. Ondoka huko si thimũ-inĩ yakwa, kwanja inbox. Wachana na sisi tufanye kazi yetu. Ndwĩthiũrũrũkia kĩmera, ndwĩthiũrũrũkia kĩmera, ndwĩthiũrũrũkia kĩmera. Ngai witũ arogũteithia na Ngai akũhe ũũgĩ. Na tondũ wa hinya wa Ngai ariũ na ithe witũ, ndũgate focus na ndũgate muoroto. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana, tondũ mĩtego nĩ mĩambe na mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Mĩtego nĩ mĩambe na nĩ mĩtego yambĩtwo ya kũgwatia andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ya kũgwatia andũ ariũ na ithe witũ, nĩ ya kũgwatia andũ. Mĩtego ĩrĩa yambĩtwo nĩ ya kũgwatia andũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ wa mĩtego ĩno yambĩtwo. Nyambo nĩ nyambe. Na andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai nĩo maracario magwatio nĩ mĩtego ĩno. Waga kũnyitũkĩrio mtandao-inĩ, ũkanyitũkĩrio na gũkũ barabara-inĩ, ũkanyitũkĩrio kũrĩa kũngĩ, ũkanyitũkĩrio ikundi-inĩ, ũkanyitũkĩrio mĩcemanio-inĩ. No Ngai witũ arotũthara, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, andũ aya Ngai athurĩte na akamũra matinyitũkĩrio gũkũ rĩera-inĩ, matinyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩetĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩetĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũtugi. Yes, nĩ kũrĩ me gũkũ nĩgetha makũingĩrie ũgo-inĩ, nĩ kũrĩ me gũkũ rĩera-inĩ rĩ nĩgetha makũingĩrie ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ kũrĩ me gũkũ nĩgetha makuonie mũganga mwega kũrĩa aragathĩrĩria aroima, nĩ kũrĩ me gũkũ nĩgetha makuonie ũrĩa ũgũtonga, nĩ kũrĩ me gũkũ makĩaria maũndũ ma ũrathoni. We nĩwe ũgũthura. No wendi wakwa nĩ Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Wathura mwena wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũhunjie kiugo kĩa Ngai, twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũwĩkĩre kambĩni mũthenya na ũtukũ. Mwathani arogocwo. Mambaga mũtego makagwatia andũ. Andũ nĩ agwatie nĩ mĩtego mĩingĩ. Na andũ harĩa moimĩrĩire nĩ harĩa harĩ andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ũhinga nĩguo mũingĩ, maheni nĩmo maingĩ, ma nĩ nyinyi mũno. No Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũraini ga 27. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata Igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ twathoma mũraini ũcio wa 26 na nĩ twaigua ũrĩa mĩtego yambĩtwo na ũrĩa mĩtego ĩthagathagĩtwo ya gũtũgwatia ithuĩ. Mwathani arogocwo. Wĩmenyerere, wĩmenyerere ndũkae kũnyitũkio nĩ mũtego o wothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twakenire mũno mũthenya wa Friday tondũ nĩ twatindanirie hamwe na andũ kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware, na tũkĩona andũ nĩ makoragwo maharĩrĩirio na mathagathagĩtwo, no nĩ kũrĩ andũ mahingagĩrĩria nĩgetha ndũkae kumĩra. Ngai witũ aromũririkana mũno na amwĩke wega. Na Friday ĩyo nĩ ũkũririkana ndiokire rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na gũtirĩ ũndũ warĩ na thĩna, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wanjũragia kana nĩ ndĩraigua wega, na no kũrĩ mũndũ wanjĩra haha njuge kũrĩa ndarĩ Friday, na tondũ nĩ inyuĩ anene akwa rĩ, githĩ ti wega ngiumbũre? No nĩ ndaikarire thĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, Kawangware nĩ kũnjetereire kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ndĩ haha mĩtambo-inĩ Friday ĩyo ya rũcinĩ, hakiri ikoragwo igĩciria no ndĩrĩthiĩ Kawangware. Ndĩ Kawangware ndakinya nĩ ngũremwo nĩ kũ-perform wega tondũ nĩ ndĩreciria hwaĩ-inĩ no ndĩrĩingĩra mĩtambo-inĩ na nĩ ndĩrenda kũ-deliver wega. Ngĩmenya ndoka ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũmwĩra nĩ ma ndiokire Friday, no o mweri rĩ, mũtiheage mũthenya ũmwe wa off ona inyuĩ, no mũkaheaga rĩrĩ mũthenya ũcio wa Friday ĩyo ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩgetha ngĩthiĩ kũrĩa nĩ ndĩramenya na ndatukĩrĩrwo ndirĩ handũ hangĩ ndĩrathiĩ hwaĩ-inĩ, nĩgetha ũkahota kũ-deliver, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mokĩte na andũ mabataraga ũteithio mũnene na time enough, na tũtihotaga kũhunyĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ, God Child akĩandĩka rĩ, ta rĩu akĩandĩka mahoya macio mangĩ ma mũthenya wa mweri wa mũgwanja rĩ, agakoragwo akĩririkana mũthenya ũcio rĩ, nĩ tũheaga bishop witũ off. No nawe tũgĩe kĩrĩko atĩrĩrĩ, kĩhunjio kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcokerwo rĩ, ndũkwaga mĩtambo-inĩ na gũ-comment. Tũrĩkanĩre. Niĩ nĩ niĩ ndĩthiaga off, mahoya marĩkoragwo o kuo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwahe rũtha na mwetĩkĩra, mũngĩkĩregana na inyuĩ mũkĩrĩ anene akwa rĩ, ngũgĩcoka njĩke atĩa? Ngĩona ndingĩhota kũingĩra rũcinĩ thinacara, na rĩrĩa ndanahota ndanakorwo itekũ-deliver wega thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, ndanakorwo hwaĩ-inĩ ũcio itekũ-deliver wega nyumĩte Kawangware. Ũguo noguo tũkoretwo twĩna Reverend Rachel. Niĩ ndĩrahoya hakwa, onake ahoya rũtha mũmũhe. Tondũ nĩ kwagĩrĩire rĩrĩ tũkagĩa kĩrĩko, tondũ kũrĩ ũrĩa igũrũ rĩũĩ ũhoro-inĩ wa ũtungata ũyũ. Na tũngĩrĩkanĩra niĩ nawe atĩ Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri ndirĩingĩraga rũcinĩ, ũguo noguo igũrũ rĩkũrekonda. Nĩ maiguanĩra. Na ndarĩingĩraga hwaĩ-inĩ, ũguo noguo igũrũ rĩkũrekonda. No ndigakorwo ndĩ maũndũ-inĩ makwa. Nĩ ndaga kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, ngakorwo ndĩrĩ o ũtungata-inĩ wa Jehova. Nĩkĩ? Aga kũingĩra nĩkĩ? Araika nĩ macokagia riboti. Tondũ rĩrĩ, wa itũũra rĩa Kawangware. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩkandĩka. Ndĩrohĩtia ĩ, tũiguanĩre ĩ, njoke thiĩ mĩhang'o yakwa. Atĩ ndathiĩ Gĩkomba gũcagũra macati na thogithi nĩ hĩndĩ ya heho. We, kĩrathimo nĩ gĩkwaga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndona andũ no mararirikana tiarĩ kuo Friday. Na no wega tondũ no ndonire andũ aingĩ makĩũria. Na mwagĩtĩkĩra rĩ, niĩ kaĩ ndĩkĩrĩ na thĩna. Mwahe rũtha. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ, ona andũ arĩa nao moka matarahota kũingĩra YouTube-inĩ, arĩa maiguĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ andũ makoragwo moimĩte kũraihu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo moimĩte Moro, kũrĩ andũ makoragwo moimĩte Kitale, kũrĩ andũ makoragwo moimĩte, na tũthiaga ihenya ihenya. Ta ngaigua ngoro yakwa ndĩraiganĩra. Nĩ nyendaga gũthikĩrĩria mũndũ wega, ũka understand thĩna wa mũndũ, hihi ũgakĩmũhe appointment, kana mũgakĩaria ũrĩa mũkwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ngĩona nĩ ngwamba gũtest ũndũ ũcio, watuĩka mwagĩrĩru kũrĩ niĩ rĩ, njoke rĩu ndikĩmũhoe rũtha, ũmũthĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Every Friday, rĩrĩa tũrathiĩ mahoya ma Kawangware, mũkandekagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha ngahota gũthiĩ gũtungata. Tondũ nĩ nyendaga kũhe mũndũ gũtũ gwa kũmũthikĩrĩria, kĩande gĩa kũrĩrĩra. Na ingĩthiĩ na ihenya ngĩririkanaga nĩ thaa inyanya, jamu ya Kawangware, tondũ barabara ya Waiyaki no ĩragĩakwo. Kũrĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu we rĩ, he mũthenya ũngĩ tu aca, ngakoragwo ngĩmenya atĩ ona ndoima kuo thaa igĩrĩ cia ũtukũ, ndiraingĩra mĩtambo-inĩ. Ona ndoimĩra kuo thaa cigana ndirĩ na ihenya, ona ndanyitwo nĩ jamu, ndirĩ na ihenya tondũ nĩndĩramenya atĩ andũ akwa nĩtũrĩkanĩire na kĩ nao. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio mũngĩwĩtĩkĩra rĩ, no tũkene mũno, na tani hakwa no ngene mũno. Na no mũthenya ũcio wa Friday, na rĩrĩa rĩngĩ gwakiumĩra ũndũ mũhiũ, ũrabatarania attention yakwa, na maũndũ maingĩ maitũ tũmacetaga weekend-inĩ, nĩgetha ũkahota gwĩka hapa na pale, hapa na pale. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩndona nĩ mwahe rũtha. Ĩni mũthenya ũcio. Na andũ rĩ, andũ a Ngai rĩ, nĩ kwaria na makaiguana. Ta rĩu Wanjoya arĩ wa mbere kũnjũria. Tondũ mũndũ onaga tarĩ maitho araira, akona tarĩ internet yake njũru. Aca, ndwarĩ na thĩna. Na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩaga kũingĩra mĩtambo-inĩ ĩno, ndinde toro ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ ĩno nĩ ngwatanĩro twaheirwo nĩ Ngai, na nĩ ngwatanĩro ĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai, na ndingĩenda gũtuĩke nĩ niĩ ngũmĩbĩrũ. No tũrĩkanĩire, niĩ ndirĩ na mbara. Na tondũ nĩ mwahe rũtha, Ngai witũ akĩmũrathime na amwĩke wega. Ũguo tũiguanĩre Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, rĩrĩa tũthiaga mahoya kũrĩa Kawangware, ndirĩingĩraga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nake Reverend Rachel ũkamũhoya rũtha mũmũhe, ndĩmwaragĩrĩrie mbere, tondũ tũkĩrĩ o kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, nĩgetha tũkahota gũthiĩ tũtarĩ na ihenya, na tũkahota kũrĩkia tũtarĩ na ihenya, ta kwĩ magongona tũcereirwo nĩ kũruta. Tondũ rũima haha ũnogete, ũkaingĩra haha ũnogete, ũkaigua ndũrahota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mahoya mangĩ rĩ, magongona mangĩ nyendaga kũmaharĩrĩria hwaĩ-inĩ ũcio. Na ingĩremwo nĩ kũmaharĩrĩria hwaĩ-inĩ rĩ, rũcinĩ nĩ tũgũkinya tene na tũmaharĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ũndũ ũcio tũkaũhoera mũno, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ o ũndũ-inĩ ũyũ. Na gĩtĩo nĩ kĩega na gĩtigũragwo na mbeca. Ingĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, ona inyuĩ nĩ mũkũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩnjagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na ndikone tarĩ raiti yakwa gũkorwo wĩ hau mtandao-inĩ. Aca. Atĩ gũkorwo wĩ hau? Aca. Nĩ hinya wa Ngai. Na andũ me karĩko rĩ, matitoragio nĩ mbara. Na nĩ mahotaga gũtwarana ũrĩa Amosi ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5, na nĩ twathoma kamũraini ga 26, na nĩ twamenya, nĩ twaranĩria nawe, twamenya kũrĩa andũ moheirio, kũrĩa andũ maranyitũkĩrio, na kũrĩa andũ marerekerio manyitũkio. Mĩtego ĩno rĩ, ĩragwatia andũ ĩkamerekeria ũhoi-inĩ wa ngoma, ĩragwatia andũ ĩkamerekeria ũhoi-inĩ wa waganu. Angĩ rĩ, mataroĩ ũhoro wa gayism rĩ, o mĩtego-inĩ ĩno ya mĩtandao ĩno rĩ, nokuo mararuta ũhoro wa gayism, nokuo mararuta magongona ma masturbation, nokuo mararuta magongona ma lesbianism, ma pornography, no mitandao. Bwana asifiwe sana. Ũguo we nĩwe ũgũtua matua, ũmenye we wĩ mwena ũrĩkũ. Na tũtige gũtahwo meciria nĩ maũndũ marĩa maratũkenia mũno mitandao-inĩ. Tũtige gũkenio meciria nĩ gũikara thĩ ngĩmuonagia atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩranyua cai, nĩ hĩndĩ ndĩra-, aca. Nĩ roho ũrĩa warathĩtwo na warĩtie ũhoro waguo nĩ ibuku, ũhoro wa andũ etĩi. Andũ etĩi maronania nginya kĩrĩa mararĩa. Mwathani arogocwo. Ngai arotũthara. Na spirit ya pride rĩrĩa ĩgũthenga thĩinĩ witũ, kũrĩ ũndũ mwerũ Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Thĩinĩ wa kamũraini ga 27, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kanyũmba ka nyoni kaiyũraga nyoni rĩ, ũguo noguo nyũmba ciao ciyũrĩtwo nĩ ungumania. Na tondũ ũcio nĩ magĩtuĩkĩte akaru na magagĩtonga mũno. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Na kwĩna inegene rĩ kũu studio ndiramenya nĩ rĩraiguĩka haha. O ta ũrĩa kanyũmba ka nyoni kaiyũraga nyoni rĩ, ũguo noguo nyũmba ciao ciyũrĩtwo nĩ ungumania. Na tondũ ũcio nĩ magĩtuĩkĩte akaru na magagĩtonga mũno. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nyũmba cikaiyũrwo nĩ ungumania, nyũmba ikaiyũrwo nĩ ũninani, wara na ũhinga cigakorwo cirĩ thĩinĩ wa nyũmba. Wara na ũhinga cigakorwo cirĩ thĩinĩ wa nyũmba ciao. Nyũmba citũ rekei tũcieherie ungumania. Nyũmba citũ ciyũrĩte ungumania, rekei tweherie ungumania. Ungumania wehere gatagatĩ-inĩ ka mũthuri harĩ mũtumia. Ungumania wehere harĩ mũtumia akiungumania mũthuri wake. Tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Nyũmba ici cihũrĩte ungumania. O ta ũrĩa kanyũmba ka nyoni kaiyũraga tũnyoni rĩ, ũguo nĩguo nyũmba citũ cihũrĩte ungumania. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ungumania ũrĩkũ wĩnaguo igũrũ rĩa mũthuri waku? Nĩ ungumania ũrĩkũ wĩnaguo igũrũ rĩa mũtumia waku? Nĩ ungumania ũrĩkũ wĩnaguo igũrũ rĩa ciana ciaku na igũrũ rĩa aciari aku? Nĩ ungumania ũrĩkũ wĩnaguo? Ngai nĩ atũteithie tweherie ungumania, tondũ ungumania ũcio nĩguo ũratũma ona ũkaru woneke. Andũ magagĩtonga mũno nĩ tondũ wa ungumania. Ũtheremu wa ungumania ũkonekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũtigithũkania na roho ũyũ wa ungumania. Ngai witũ arotũtigithũkania na ũkaru ũyũ wa ungumania. Ngai witũ atũtigithũkanie na ũtonga ũyũ wa ungumania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũcio mungumanagia nake biacara-inĩ yaku, no ũcio ũkũrĩhaga nĩgetha ũmũcainĩre document ya maheni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũtungatĩri wokĩte oimĩte kũndũ gwĩtagwo atĩ karĩtwa kau nĩ kariganĩra, na gũkũ mĩena ya Limuru, magĩũka na sister yake, tondũ sister yake nĩ okaga mahoya kũrĩa Kawangware. Agĩũka akĩnjĩra nĩonete wĩra handũ na nĩ arenda gũthiĩ bũrũri wa nanja. Sister yake ti mũcirika witũ, anjĩraga nĩ okĩte maita merĩ Kawangware. Ngĩmũria ũkĩte maita maigana Kawangware? Njũkĩte o maita merĩ tu, ona ndirĩ ndoka rĩngĩ. Ngĩmũria nĩ ũrĩ wathika? Aca, ndirĩ ndoka, ndionaga time. Rĩu rĩrĩa my brother aronire chance ya gũthiĩ na nja rĩ, tũramenya tondũ ahunjia nĩ akĩũnũhu rĩ, ũke we wandĩke marũa ĩ, na arakwĩra wega mũno ũhenani ahunjagia gũkũ ĩ, na nĩ ũmũĩ mĩaka ĩna ĩ, nĩgetha agĩteithĩke. Ngĩmũrora. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya nĩ gũkoragwo na signature cia maheni na nĩ irĩhagĩrwo, na akĩnjĩra nĩ mekũrĩha 200,000 ma 20, ona marĩ nacio hau cash, kwanja ciakoretwo ciuma bengi, ona nĩ cianungaga werũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tene tondũ nĩ ndirikanaga rĩarĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩkoroga kĩgongona kĩa njatha-inĩ. Ũguo nĩ kwabataranĩtie mbeca, na igĩũka mbeca cia narua. Na nĩ ndirikanaga kwarĩ Wednesday, na twaharagĩrĩria kanitha ũkoragwo Friday, na kũrĩ indo tũtarĩ nacio. Na Caitani nĩ ateng'eraga, rekei ndĩmwĩre, Caitani nĩ arĩ ihenya, tondũ rĩu rĩarĩ ihenya rĩa Caitani. Ta ũrĩa wonire ateng'era, aigua nĩ kweranĩrwo mwana Isaka, agĩteng'era kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu kanua-inĩ ga Sara. Nduonane na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩgetha ũgĩciare mũndũ wa gwĩkũgaya. Nĩ Caitani ũteng'eraga ihenya mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Akĩnjĩra na rĩu ithuĩ ona tũkire twĩharĩirie, tondũ nĩ tũĩ marũa macio ti ma ithako, ona gwĩtĩkĩra na ndĩrahitha kũhenania uge nĩ ũyũ mũtungatĩri ũyũ, na mbeca nĩcio ici. Hakiri cia mũndũ ikĩnjĩra na hau thĩiniĩ, ĩ nĩ wona ũrĩa Ngai waku e mũnene? Nĩ wona? Nĩ wona Ngai waku nĩ mũnene? Ngĩigua ũcio ti thauti, nĩ mũgambo wa ndaimono. Ndakwĩra ndũgathĩnĩka na koroga mũthenya wa Friday. Githĩ gũtirĩ ũrĩa mũrĩhanĩtie nao ĩ? Githĩ thimiti ndũragũra mĩhuko 150 ĩ? Na mabundi ĩ? Wa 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 wa. Ngiuga haiya, ĩ na ti itherũ, no nĩkĩ ndĩrendia? Nĩ signature ĩrĩa njainĩte rĩtwa-inĩ rĩrĩ Theophilus, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbeca ĩ, nyendie ũrigithathi. Ke kanitha wĩikare ũtarĩ mũkoroge. Ngĩmera nĩ thengio, na ndikwenda mbeca cianyu, na ndingĩandĩka marũa ma maheni. Ndingĩhenania nĩ ngũĩ niĩ itakũĩ. Siwezi. No ngũĩ nĩ nguga nĩ ngũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũkĩnduta maũndũ maingĩ mũno, ngĩona nĩ kũrĩ kũndũ signature irĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ihĩtũkithie maũndũ ma ungumania, ũkaru ũyũ ũkoneka na ũtonga mũingĩ ũkoneka. Ũtonga nĩ ũngĩonekire hĩndĩ ĩyo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No warĩ ũtonga umĩte kũ? Nĩ ũtonga-inĩ wa ungumania. Bwana asifiwe sana. Tũkĩrega na ngĩrega na ngĩrega na ngĩmwĩra ona ndũkanagerie gwĩciria no henanie nĩ ngũgĩita kũĩ. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo kiugo kĩroiga o ta ũrĩa kanyũmba ka nyoni kaiyũraga nyoni-rĩ, ũguo noguo nyũmba ciao ciyũrĩtwo nĩ ungumania. Ona igongona-inĩ ciyũrĩtwo nĩ ungumania na maheni maingĩ. Ningĩ gĩtũmaga wone pastors magĩteng'eragia na kũhe andũ mĩtu, tondũ ndiũĩ kũrĩa mũtu wakinyire andũ, nĩgetha atũme mbica kũrĩ donors onanie nĩ ateithanagia. Nawe ũkoragwo ũkĩdonatĩrwo nginya ithandũkũ rĩaku, ũthikwo ũthiĩ kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyũmba ici cihũrĩtwo nĩ ungumania, maheni maingĩ. Na Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ nginya nyũmba cia Ngai nĩ ciyũrĩtwo nĩ ungumania nĩ tondũ wa mbeca, nĩ tondũ wa mbeca. Ungumania nĩ tondũ wa mbeca. Na tondũ ũcio nĩ magĩtuĩkĩte akaru na magagĩtonga mũno. Maratongio nĩkĩ? Nĩ ungumania. Nginya makanitha-inĩ, nginya mawabici-inĩ, nĩ ungumania mũtheri wĩkuo. As long as nĩ waigĩrĩra mbeca hau, igongona rĩothe no ũrutĩrwo. Ona kana kangĩciarwo ũmũthĩ na gakorwo karomboka rũciũ, nĩ ũkuga nĩ ũkoĩ mĩeri 3 na karaciarirwo ira, gakĩrĩha kĩbatithio na keyandĩkithia na karuta taithi na gĩcunjĩ gĩa 10 karigagwo atĩrĩrĩ, kana gathũkũmĩire kũ? Bwana asifiwe sana. Ta rĩu we twĩ nawe mĩtambo-inĩ ĩno, marĩtwa maingĩ haha nĩ tũmoĩ. Ũngĩũka kũhoya ũteithio kũrĩ niĩ wĩgiĩ document, nĩ ngũkũhe na ngoro theru, tondũ nĩ njũĩ who you are. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Ngai ndangĩhenia na ndangĩhĩngĩca. Ndĩraririkana ũndũ ũcio kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ tũngĩendirie signature ya kanitha kana yakwa as a bishop na stamp 220,000. Na moigire matikũgeria kũndũ kũngĩ, mekwamba kũgeria gwitũ nĩgetha tuoe mbeca icio. Otherwise niĩ ndarega makanitha nĩ maingĩ, ngĩmwĩra ndakwĩra nĩguo ma, niĩ ndigũcienda, ndikũhenania, nĩ njũĩ your brother na ndimũĩ na ndirĩ ndamuona. Tena hĩndĩ ĩyo tũhũrwo mbica nake ngĩmũnengera Bibilia. Ĩ nacio ndaimono ti njorihi, nĩ iteng'eraga ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũririkana mũno. Na kũrĩa twanaheana marũa ma ungumania, Ngai ũtũrekere tondũ tũtiũĩ. Kũrĩa twanaingĩria andũ nyũmba, indo nyũmba citũ, tũgatuĩka akaru nĩ ũtonga wa ungumania, Ngai witũ tũrekere. Mbahaca ĩyo ĩ hau haku ndurũa-inĩ rĩ, kanyũmba kau gaku kana thĩiniĩ rĩ, ĩrakuĩte mbeca theru kana nĩ cia kũhakwo nĩgetha wĩke ũndũ fulani. Ngai ndagĩgũteithie. Ũmenye nĩ ũtonga ũcio Bibilia ĩraria ũhoro waguo. Na tondũ ũcio nĩ magatuĩka akaru, magagĩtonga mũno. Ũguo nĩguo nyũmba ciao ciyũrĩtwo nĩ ungumania. Nĩ maandĩko tũrathoma na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 5 mũraini wa 27. No nĩ Ngai ũraria na ndungata ĩno ĩgwĩtwo Jeremiah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtige maũndũ ma ungumania. Nginya kandi twanahoywo cia kĩbatithio na cia gĩathĩ. Atĩ uga nĩ arĩte gĩathĩ gũkũ mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio na ndatĩraga uga abatithĩirio gũkũ. Kandi rĩ, kandi nĩ tũkũmĩgũra ngiri 20. Nĩ gwĩtongia kũingĩria indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na ungumania. Na nĩ ũĩ tũtirabatara gwethera kanitha ũtonga, tũtirabatara gũcarĩria kanitha ũtonga okorwo ndũrĩ wamenya. Na ndaririe handũ ũguo andũ makĩaga kũnyita ũrĩa ndĩroiga. Ũrĩa tũrenda kũiyĩra rĩ, na ũrĩa tũrenda gwethera ũtonga rĩ, nĩwe mwene indo, nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene igũrũ. Niĩ ndingĩiyĩra kanitha. Kanitha ndĩgaikare hau ĩcirie atĩ no ndĩmĩiyĩre atĩ nĩgetha ĩtonge. Bwana asifiwe sana. Tĩ kana no thiĩ kwarĩrĩria kanitha. Niĩ ndingĩthiĩ kwarĩrĩria kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩ andũ a thĩ, ũkai harambĩ mũtũteithie. Aca, ũcio wĩra ndingĩruta. Mwene wĩra aheanaga wĩra na akaheana indo cia kũruta wĩra. Atĩ tũgwetha tũmaũndũ ũguo ĩ, tũmahenie twĩna project ĩ, nĩgetha magoka ĩ, na twandĩke hau atĩrĩrĩ, nĩ ngari ya mũhunjia tũragũra, kana nĩ nyũmba ya mũhunjia tũraka. Na harambĩ icio ciekwo gũtirĩ maũndũ ta macio megwĩkwo. Mũkarũgama ithenya-inĩ rĩa kungumanĩria nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Haha tũtiĩtigĩra haha. Ndona ta hena ta hena rĩrĩ, ta hena gĩcunjĩ kĩho ĩ, kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda rĩrĩ, mũke inyuothe tũcire twenyũre ngoro. Tondũ nĩ njũĩ nawe rĩ, nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo. Nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo. Na tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio rĩ, andũ a Ngai, ta reke nĩ tũgũcoka thutha hanini kamũraini ga 26 na 27, na ndakwĩrire atĩ tũtigakorwo na ihenya ĩ. Kaba tũgathoma kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ ũmwe, tũkohĩgĩrĩra hau ĩ. Tũgĩcoka gũka haha hangĩ rĩ, tũgakoragwo hau nĩ twanyita na tũtingĩriganĩrwo na tũtingiuma ho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangari, na thutha wake nĩ tũkwamba kũgĩa na break hani mwena-inĩ wa Theophilus TV, nĩgetha twambe tũ stabilize na mĩtambo ũrĩa ĩtariĩ. Ũguo program iria ciũkaga Theophilus TV nĩ ikwamba kũrũgama thutha wa Reverend Rachel. Twambe tũmenye maũndũ merĩ matatũ, no online tũtigũcenjia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩgetha mĩtembo ya Nakuru na Eldoret na ya gũkũ Nairobi ĩtigĩrĩrwo nĩ ya stabilize wega. Na tondũ nĩ twaga gwĩka ũguo nĩ tũkũrĩa ihinda mũno. Kaba kwamba kũgĩa na break hanini, na tũraiguanĩirie ũguo na Reverend Rachel, The two principles tũraiguanĩra ũguo na tũrona nĩ wega. No online TV, YouTube na Facebook no tũgũkorwo tũkĩmũhunjĩria o ithuĩ na Reverend Lecho. No andũ acio angĩ othe mambe marũgame hanini, twambe tũ stabilize na mĩtambo Naikuru, Eldoret, Nairobi, na tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Na maũndũ mothe rĩ tũramaiga moko-inĩ ma Ngai, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. Tũtikuga nĩ ũmũthĩ na rũciũ, ona twathiĩ thikũ igĩrĩ kana ithatũ, na ithuĩ tũgĩcoka, tũcoke twĩna hinya na tũmenyete nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Njenga on the, on the ground nĩwe ũkoragwo ya IT manager witũ, nĩ tũiguanĩire nake ũguo, onake ambe agĩe na time ya gũtuĩria gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ, nĩgetha tũmenye harĩa thĩna ũrokĩra, tondũ hena gathĩna na nĩ gegũthira. Ũguo nĩ tũkwamba gũkorwo twĩ hau, na hwaĩ-inĩ no tũkuonana online, na rũciũ rũcinĩ no mũkuonana na Reverend Rachel online, no TV ya Theophilus twambe tũ stabilize na mĩtambo hanini ũmũthĩ na rũciũ, hihi Ngai witũ atũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icigĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mũgĩe na mũthenya mũrathime. Tũiguanĩre ũguo andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wa Theophilus TV nĩ tũkwamba gũkorwo tũkĩgiana na mĩtambo ĩyo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na wĩ harĩa ũrĩ, ũrĩ mwena wa online, ũrĩ o harĩa ũrĩ we twĩna thimũ ciaku, tũngĩkũhũra tũkwĩre ũrĩa ũgwĩka wĩke guo, sawa sawa, na ndũkang'athie. God bless you. Ngai amũrathime. Nakamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Mũtukanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwa we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya.